Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa Februari. Ketũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Taifa Leo nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ, no maya nĩ mamwe ma marĩa ĩmotete rangi. Azimio wavumilie tu, Ruto hatawasaidia kutimua Wetangula. Walimu waelekezwe vizuri kuchagua masomo ya wanafunzi wa gredi ya 9. Watafunaji miraa kulipa zaidi bei ya zao hilo ikipanda Lamu. Ajitia motoni akitaka mkewe aliyekamatwa aachiliwe huru. Achani awaonya vikali wanaoendeleza siasa za ukabila kaunti ya Kwale. Kaunti yajitetea Kanjo wakidaiwa kuvuruga mikutano ya kisiasa Homa Bay. Ruto ataka Afrika itafute mabadiliko ya tabia nchi suluhu. Nyanza kwenye mizani ya Ruto baada ya Raila kubwagwa AUC. Hospitali ya Mutuini kupandishwa hadhi ifikie kiwango cha level 5. Ruto aongoza wa Kenya kuomboleza seneta wa Baringo marehemu Seneta William Cheptumo. Zaidi ya watu 1800 waomba nafasi za makamishna wa IEBC. Raila Odinga na mipango gani baada ya kupoteza kiti cha AUC? Kindiki asihi Raila Odinga na William Ruto wazidi kushirikiana baada ya AUC. Waititu akata rufaa akisema anaugua jela. Wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wamtaka Raila apinge serikali sasa. Sisi na Ruto hadi 2027 ODM waapa. Na ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno, hagekĩrwo mbica ya Raila Odinga na President William Ruto, na hagekĩrwo haha mwena mbica ya Junet Mohamed na ĩkandĩkwo hatutamruka Ruto ODM. Mustakabali, wachanganuzi wasema Odinga ana maamuzi matatu: kuendelea kumuunga Ruto mkono ama avunje mwafaka wa ushirikiano baina yake na rais kwa kuunga mwaniaji mwingine, au awanie urais mara ya 6 katika uchaguzi mkuu wa 2027. Ningependa kumshukuru Rais Ruto kutokana na msaada wake kwa Raila katika uchaguzi wa AUC. Hatuwezi kumlaumu yeyote kwa kupoteza kiti hicho, asema Junet Mohamed baada ya Odinga kushindwa uchaguzi wa AUC. Viongozi wa ODM wasema hawatatengana na rais kisiasa. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rũrũ, rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya People Daily. Rũgano rũrũ nĩ rũraringana, no nĩ wega njuge ngathĩti ciothe rũcinĩ rũrũ maũndũ marĩa ciĩkĩrĩire ũritũ nĩ maũndũ megiĩ kwaga gũkinyanĩra kwa Raila Odinga kũrĩa ithurano-inĩ cia AU. Ici nĩ ithurano ciarĩ cia mũthenya wa Jumamothi bũrũri-inĩ wa Ethiopia, kũu nĩkuo atungumanĩire. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya People Daily cikaria ũhoro wa mahĩtia ma President William Ruto marĩa matũmĩte Raila aharagane. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga Ruto's blunders, na ngathĩti ĩno ĩroiga mahĩtia ma President William Ruto nĩmo maracũngĩrĩirie itungumana rĩa Raila hĩndĩ ĩrĩa arethaga gĩtĩ kĩa AU. Raila nĩ aratungumanire na aratungumanire Addis Ababa kũragĩa gĩthingithia. Ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily onayo noguo ĩroiga Ruto's blunders that cost Raila, atĩ mahĩtia maingĩ ma President William Ruto, mahĩtia ma kĩbarothi ũrĩa tũkoretwo tũgĩka maũndũ-inĩ megiĩ ngwatanĩro cia bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma nanja, maũndũ macio mothe nĩmo maracũngĩrĩria Raila kwaga gũkinyanĩra kũrĩa kwa AU. Nĩ mahĩtia marĩkũ? Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto icio ciothe tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti icio igĩrĩ. Ngathĩti ya Daily Nation no ĩrarora maũndũ maya megiĩ kũgwa kwa Raila kũrĩa Addis, na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩroiga big test for Raila Ruto handshake. Ngathĩti ĩno ĩroiga haha hena kĩgeri kĩnene mũno harĩ ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Odinga thutha wake kũgwa kũrĩa kwa AU. Andũ othe nĩ moĩ maũndũ maya ma AU nĩ maũndũ marabangagwo nĩgetha siasa cia 2027 nĩcoke gũtuĩka nĩ ciabangĩka. Nĩ kũrendagwo Raila athiĩ kũrĩa kwa AU nĩgetha eherie jamu maũndũ-inĩ megiĩ siasa cia thĩinĩ. No mũno President William Ruto aramũtindĩkaga nĩgetha Nigetha nake Raila agakĩoneka kana nĩ agagĩcokia guoko tũgĩkinya mwaka wa 2027. President William Ruto aratindĩkaga Raila kũrĩa kwa AU nigetha mũgae gũkũ bũrũri-inĩ, nigetha andũ arĩa makoragwo marĩ a Raila magĩkorwo nĩ magakĩmũteithĩrĩria mwaka wa 2027. No Raila nĩ agwĩte, nĩ kuga nĩ acoka siasa-inĩ cia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kuga maũndũ marĩa William Ruto arabangaga nĩ mambĩte kũhana kamagĩa igeca. Na ũririkane mũrũ wa nyina na Raila aratwĩrĩte no nginya makarũgamia mũndũ tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Gĩkĩ nĩ ta kĩũndũ aroigaga Raila aga gũkinyanĩra maũndũ nĩ megũgĩcoka kana gĩũthi nĩ gĩgĩkwarĩrwo rĩngĩ. Maya nĩ maũndũ megũgĩcoka gũtuĩka nĩ megũgĩkorwo na moimĩrĩra manene megiĩ siasa cia gũkũ bũrũri-inĩ. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, no nyambĩrĩrie ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga Raila nĩ araringire thĩ mu o ta mũramba gĩthurano-inĩ kĩa AU kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũthenya wa Jumamothi. No nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie itungumana rĩrĩ rĩake inene kũrĩa Addis? Ngathĩti ĩno raiga Raila Odinga atĩ atungumanĩtio nĩ mahĩtia ma kĩbarũthi ma President William Ruto. Ũririkane William Ruto nĩwe ũrarĩ mũnyiti wake wa guoko mũnene. Raila nĩ arekĩte kambĩini nene mũno, kũratuĩka ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrekĩte kambĩini cia goro na kambĩini nene ta cia Raila Odinga. Ona gũtirĩga kuonekana kambĩini cia gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU ta iria irekĩtwo nĩ bũrũri wa Kenya. Raila mena President William Ruto na Musalia Mudavadi nĩwe minister wa maũndũ ma nanja, o hamwe na andũ angĩ arĩa makoretwo mekĩrĩtwo thĩinĩ wa timu ĩrĩa ĩrekagĩra Raila kambĩini. Andũ aya nĩ mathiũrũrũkĩte hakuhĩ Afrika yothe magĩethera Raila kura. Na gĩthurano kũratuĩka gĩgĩkinya Raila nĩ aracokire kũharaganio nĩ mũhũranĩri wa Djibouti wĩtagwo Mohamed Ali Yusuf, ũrĩa ũtaneka kambĩini nene, ũrĩa ũtanahũthĩra mbeca nyingĩ ta Raila Odinga ithurano-inĩ iria ciarĩ cia mũthenya wa iyo. Ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere na gũtũtarĩria. Raundi ya mbere Raila nĩwe watongoretie arĩ na kura 20. Raundi ya kerĩ Raila agĩthiĩ na mbere na gũtongoria o rĩngĩ akĩongerera kura agĩkinyia kura 22. Ambĩrĩirie gũtungumanio raundi ya gatatũ. Raundi ya gatatũ Raila nĩ ateire kura icio igĩrĩ ongereire agĩcoka kura 20, nake mũndũ wa Djibouti agĩkinyia kura 23. Haha nĩho mũndũ wa Madagascar wĩtagwo Richard Randriamato acokire gũtuĩka nĩ aikĩrio nja. Tũgĩthiĩ raundi ya kana, haha Raila akĩongerera kura ĩmwe agĩkinyia kura 21, no thĩna nĩ atĩ nake ũyũ Yusuf wa Djibouti nake nĩ acokire kuongerera kura makĩria, ũguo Raila ena 21, Yusuf agĩkinyia kura 25. Tũgĩthiĩ raundi ya gatandatũ, na ina akĩongerera kura ĩngĩ, nake mũndũ ũyũ wa Djibouti nake akĩongerera kura ĩngĩ, Raila agĩkinyia 22, nake ũyũ mũndũ wa Djibouti agĩkinyia kura 26. Haha nĩho gwacokire gũtuĩka Raila atĩ gĩthĩi gĩake nĩ gĩa thĩa njenga, akĩrwo eikare nja, na haha nĩho Raila acokire kwĩrwo eherere gĩthurano acũthĩrĩrie arĩ o haraya nĩgetha one ũrĩa mĩthako ĩthakagwo. Raundi ya mũgwanja ĩgĩgĩthio nĩ mũndũ ũyũ wa Djibouti agĩthiĩ. Ngathĩti ĩno rĩga raundi ya mũgwanja Yusuf athire arĩ o wika, na haha nĩho acokire kũgũtha kura iria ciendagwo 33. Ũcio nĩ ũingĩ ũrĩa wĩtagwo wa 2/3. Ũhoro ũcio ũgĩgĩũka ũthirĩte, mũndũ akinyia 2/3 gĩthurano kĩu gĩcokaga gũtuĩka nĩ gĩakinya mũthia, koguo maũndũ magĩũka mathirĩte. Naguo mwĩhoko wa Raila nĩ wacokire kũhurunjũka o ũguo tarĩ ndogo ya mĩcatha. Ũhoro makĩria nĩ ũroiga atĩ Kenya ĩrateire ũchairman, na to ũchairman ĩrateire ũyũ wa Raila Odinga. Kũratuĩka gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ tũronire, tondũ nĩ kũrarĩ na itĩ cia kamĩtĩ cia thĩinĩ cia AU nginya itĩ ci cia kamĩtĩ, gũtirĩ Kenya kĩndũ ĩronire, na kũratuĩka Kenya ĩrainũkire ũguo ĩkonotete. Na ngathĩti ĩno ĩroiga tũrainũkire tũtarĩ ona kĩ. Kwĩragwo kondo ka nyeni atĩ gathiaga kahũtĩte gagacoka kahũnie, no Kenya tiguo. Tũrathire na mwĩhoko tũracoka na noti, na no tuge na tũracokire na thoni na tũracoka na hathara, tondũ ithurano ici nĩ ithurano ihũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Raila akĩgwo ũguo bũrũri wa mbere kũgathĩrĩria ũhotani wa Yusuf ũrarĩ bũrũri wa Tanzania, na ndũmĩrĩri ya president wa Tanzania etagwo Samia Suluhu. Ndũmĩrĩri yake wa mbere nĩ aroigĩte Yusufu atĩ nĩ metereire kũrutithania wĩra nake na njĩra nene mũno. Ataaramu a maũndũ maya he handũ maretĩkanĩria na makoiga Kenya nĩ ĩrambĩkĩte kambĩini cia mũthemba ũterĩga kuoneka gũkũ Afrika. No mũtaaramu ũretwo Arnold Maliba nĩ aroiga kambĩini nĩ ũndũ ũmwe, tondũ nĩ ma Kenya nĩ ĩrekĩte kambĩini itarĩ cionekana, no rĩu ningĩ kura nĩ kĩũndũ kĩngĩ tofauti. Korwo nĩ kambĩini iraheanaga kura gĩthurano-inĩ ta gĩkĩ, ngathĩti ĩno ĩroiga Kenya ĩngĩrahotete na ĩretagwo landslide, tũngĩrahotete gĩthurano gĩkĩ o rũcinĩ, no kambĩini na kura nĩ maũndũ merĩ tofauti. Gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩtuithanagio nĩ maũndũ maingĩ. Mariba aroiga Kenya haha nĩ ĩkwendwo ĩcoke mbaranginyo, na akoiga maũndũ ma diplomasia ma Kenya ĩrĩa ĩtagwo foreign policy, atĩ maũndũ maya maratwarithio tarĩ maũndũ ma kũgeria kana kũbahatisha, nĩ ta Kenya ĩtukanĩirwo, na mahĩtia maya nĩmo maracokire gũtunyũkithia Raila Odinga ũhotani. Mahĩtia maya mothe Kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩracokire gũtuĩka atĩ ona twĩkĩte kambĩini maũndũ maitũ matinacoka gũkinyanĩra. No ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ kĩahotithia kĩahotithia Raila, ahotithio nĩ mahĩtia maingĩ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ thirikari ya President William Ruto. Mablanda nĩmo mahĩtia ma Ruto. Ngathĩti ĩno ĩroiga mambĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa twarĩkirie gĩthurano. Reke ngũtarĩrie. President William Ruto athurwo, hĩndĩ ĩrĩa okaga kwĩhĩtithio, President Ruto nĩ akũranire mũndũ wĩtagwo Brahim Gari ta ũyũ nĩ mũtongoria wa kabũrũri getagwo Saharawi, na kabũrũri gaka nĩ koigaga na gakahoya atĩ gakaiga karenda gũkũranwo ta bũrũri kinyi, bũrũri wĩrũgamĩtie. No ũyũ nĩ bũrũri wĩ thĩinĩ wa Morocco, ũguo makoretwo makĩenda kwĩyeheria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Morocco. President ũyũ wa Saharawi ona nĩ okĩte kĩrugũrio kana kũhĩtithio kwa President William Ruto. Morocco nĩ yarakarire mũno. Ona Morocco ndĩatũmire mũndũ oro na ũmwe kĩhĩtithio gĩkĩ kĩa President William Ruto, na nĩ macokire kũgĩa na mateta maingĩ mũno thutha wa mathaa 24. President William Ruto nĩguo acokire kũhana kagundũka, nĩ taguo acokire kũmenya mahĩtia maya ekĩte. Rĩu ningĩ bũrũri ũrĩa akũranĩte ũyũ wĩtagwo wa Saharawi, bũrũri nginya etĩte kĩhĩtithio gĩake, akiuga rĩu ningĩ atĩ Kenya ndĩgũkũra na bũrũri ũcio, na akiuga atĩ Kenya nĩ ĩkũheria Saharawi yothe maũndũ-inĩ mao mothe, nĩ mekweherio bũrũri-inĩ wa Kenya. Andĩkĩte ndũmĩrĩri ya gũkũrana Saharawi thĩinĩ wa nenda cia Twitter, na kwahiũha nĩ acokete gũtharia ndũmĩrĩri ĩyo oro na ihenya, no agĩũka gũtharia tayarĩ hathara nĩ yekĩkĩte. Na bũrũri wa Morocco nĩ kũroneka ndwariganĩirwo nĩ maũndũ maya mekĩkĩte. Bũrũri ũyũ nĩ warĩ na mateta maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩguo gwacokire kũmenyeka atĩ President William Ruto oya wathani, ateti atĩ nĩo mehete mawĩra ma kĩbarothi, na ndũmĩrĩri cia thiri cia kuma thĩinĩ wa Ministry ya Foreign Affairs nĩ ũroiga atĩ diplomats, mabarothi a mĩaka mĩingĩ, andũ matũire mena wĩra na ũhĩgĩrĩru wa mĩaka mĩingĩ, nĩ kũratuĩka andũ aya nĩ maikirio nja na mawĩra mao magĩcoka kuoywo nĩ ateti. Maya nĩ mahĩtia mangĩ President William Ruto okire ekire. Na to barothi, nĩ kũratuĩka kũndũ kũingĩ gũtarathiĩ wega bũrũri-inĩ wa Kenya. President William Ruto okire agĩkĩra arata ake, agĩkĩra ateti amwe ona matoĩ mawĩra marĩa maraheo. Ririkana President we mwenyewe anakarwo agĩtwĩra atĩ ministers ake arĩa athurĩte atĩ matikoretwo makĩmenya mawĩra. President hĩndĩ atwĩrĩte atĩ nĩ ekoraga nĩ oĩ maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa ministry gũkĩra ma minister marĩa ahete mawĩra. Ica ikuhĩ nĩ ũkũririkana engineers nĩ mararĩ na kĩmako thutha wa Aisha Jumwa kwamũrwo gũtongoria rũhonge rwa Kenya Roads Board. Gũtirĩ engineering nene ĩkĩrĩte maũndũ megiĩ waki wa barabara. Mũtongoria wa Roads Board abatiĩ gũkorwo arĩ mũndũ wa engineering, tondũ ũyũ nĩ ũririkane nĩ ũrĩkaga maũndũ ma ũthũrimi na ũhĩtũkia wa mĩako, ta ndaraca na barabara. Ũcio nĩguo wĩra wake. No Aisha Jumwa ti engineer, ndarĩ na ũmenyo ũyũ wa kũhĩtũkia maũndũ ta mwaki wa barabara na maũndũ ma ndaraca. Koguo engineers nĩkĩo moragia President William Ruto, watũhe mũndũ ũtoĩ maũndũ ma engineering, makoria tũgũteithania atĩa na mũndũ ũyũ? Ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ ta macio kana mahĩtia maya nĩmo president ekĩte hakuhĩ kũndũ guothe thirikari-inĩ, kũhe arata ake mawĩra nginya kũrĩ andũ aya matangĩhota kũruta mawĩra, na ũbarothi-inĩ nĩguo gũkoretwo. Nĩkĩo Kenya ĩkorete na mahĩtia kĩhĩri ma ũbarothi. Tũima hau, mahĩtia mangĩ president ekire nĩ gũthiĩ mwena wa Isiraeli arĩa makoretwo mena mbara na bũrũri wa Palestine. Mũndũ ũtaragwetwo, ndangĩenda kũgwetwo, wa Ministry ya Foreign Affairs nĩ aroiga haha Kenya nĩ yekĩrire gĩthĩna-inĩ ĩtabatiĩ. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ kwaria mũno itindo-inĩ cia ũbarothi gũtikoragwo kwĩra bata, rĩmwe nĩ wega gũkira. Ona nĩ aroiga kĩbarothi bũrũri ũbatiĩ kwaria hĩndĩ ĩrĩa gwakinya no mũhaka mwarie, no Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanyũka kwaria nginya maũndũ-inĩ matamĩkoniĩ na maũndũ tũtarĩ na hinya igũrũ rĩamo. Maũndũ mothe Kenya mũgambo wayo nĩ ũrenda kũiguĩkana, tũkahanyũka kwaria maũndũ mangĩ magacoka gũtwĩkĩra thĩna-inĩ. Ũririkane Kenya ndĩkinyĩtie gĩkĩro kĩa mabũrũri ta Amerika. Bũrũri wa Amerika no wĩke maũndũ marĩa Kenya ĩtangĩka. Ũguo rĩmwe ũyũ mũndũ nĩ aroiga gũkira nĩ kwega, no bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩaria nginya maũndũ marĩa matarĩ na bata na ithuĩ, maũndũ mekũraya na ithuĩ, maũndũ maya magacoka gũtwĩkĩra thĩna-inĩ. Abitha ũyũ wa kũrĩa kwa Foreign Affairs aroiga atĩ haha ha maũndũ maya ma ngucanio cia Isiraeli na bũrũri wa Palestine, haha nĩho mabũrũri ma gĩithĩramu ma Afrika macokire gũkorwo nĩ mamũrĩka Kenya, na mamũrĩka Kenya noho macokire gũtua itua rĩa kwamũka bũrũri wa Kenya. No harĩa harathũkĩire Raila biũ nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa ndeto ici cia mbara kũrĩa bũrũri wa DRC. President Ruto, ririkana nĩwe chairman wa EAC. Chairman gaka nĩ kanya kega ga kũiga bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma thĩ, na nĩ kanya kega gake ga kuonania ũtongoria, na mũno ũtongoria wonekaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna. No mahĩtia marĩa manene biũ President William Ruto ekire nĩ kũhũrĩra President wa Faranja wĩtagwo Emmanuel Macron thimũ akĩmwĩra atĩ aingĩrĩre maũndũ maya ma ngucanio iria ikoretwo bũrũri-inĩ wa DRC. Nĩ gũtuĩkaga atĩ William Ruto agĩka ũguo ona ndambĩte kwaria na Felix Tshisekedi ũyũ wa DRC, ndambĩte kwaria na Paul Kagame bũrũri-inĩ wa Rwanda. Na kũratuĩka na ona mbere ya maya ũririkane Felix Tshisekedi nĩonaga Kenya kana tuge President William Ruto ta atarĩ mũndũ ũngĩhokwo gũkorwo agĩtuithania maũndũ maya ma ngucanio cia DRC. Tshisekedi nĩ arakarire mũno nĩ tondũ wa ithugunda rĩa ũgarũri wa gĩthirikari rĩa Congo rĩathondekeirwo na rĩkĩanĩrĩrwo gũkũ Kenya. Maũndũ maya mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa DRC makorirwo makĩanĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩguo Congo yoririe kana Kenya nĩ mũrata, angĩkorwo Kenya nĩ mũrata, maũndũ ma kũgarũra thirikari mangĩcoka gũtuĩka atĩa mekũbangĩrwo na macoke manĩrĩrwo o gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kongo nĩ ũndũ wa mathũgũta nĩ erire barothi wa Wainũke na barothi wa Kenya kũrĩa Kongo nginyagia mũthenya wa mũthĩ ndarĩ amũkĩrwo. Rĩu ningĩ ona mathũgũta macio ma Tshisekedi matathirĩte, President Ruto nĩ arũga nĩ athiĩ kwaria na President Macron wa Faranja ũhoro wa mbara cia DRC, na agĩka ũguo ndambĩte gũkuruhania Tshisekedi na ndambĩte gũkuruhania Kagame. Nĩkĩo Tshisekedi oigire ona ndangĩũka mũcemanio ũrĩa wetanĩtwo nĩ President Ruto. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrĩa wetanĩtwo wĩgiĩ wethi wa thayũ kũrĩa Congo. Ĩno ndũmĩrĩri yarĩ nene mũno kuma DRC. DRC kuga matingĩũka mũcemanio wa gwetha thayũ bũrũri-inĩ wao, na ũririkane DRC makiuga matingĩũka mũcemanio ta ũyũ. DRC ĩrĩ o thĩinĩ wa mũngano wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro EAC, na ningĩ no marĩ thĩinĩ wa mũngano wa mabũrũri ma Afrika ya mũhuro marĩa metagwo SADC. Mbara ici igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, ũririkane itoi cia M23 ona nĩ ciakinyire handũ ikĩũraga jeshi ya South Africa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithia bũrũri wa DRC, na kĩũndũ gĩkĩ ningĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria ngucanio cia Rwanda na bũrũri wa South Africa. Ũguo mbara cia Congo to bũrũri wa Congo tu irahutia, to bũrũri wa Rwanda irahutia, irahutia mabũrũri mangĩ maingĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo South Africa nĩyo ĩrehĩrĩirie kũiguithia mabũrũri ma SADC morĩre na mahutatĩre bũrũri wa Kenya, atĩ nginya kũratuĩka South Africa nĩyo ĩrakinyĩrĩte mabũrũri ma Afrika ya ithũĩro marĩa makoragwo me rungu rwa ECOWAS. Haha tũraria ũhoro wa ngwatanĩro igĩrĩ, ngwatanĩro ya SADC na ngwatanĩro ya ECOWAS, mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na mabũrũri ma Afrika ya mũhuro. Na haha tũraria ũhoro wa ngwatanĩro ya mabũrũri ta Angola, Botswana, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, Comoros, Eswatini, Seychelles, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Benin, Burkina Faso, Cape Verde, ũndũ ũmwe na Cote d'Ivoire, Ghana, Guinea, Liberia, Mali, Niger, bũrũri wa Nigeria, Senegal, Sierra Leone ũndũ ũmwe na Togo. Macio mothe nĩ mabũrũri maracokire kũhana kamahutatĩra bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩyo nĩguo marũa mandĩkirwo kũrĩ mabũrũri ma SADC kũnyita mbaru mũndũ wa Madagascar. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ wa Madagascar acokire gũtuĩka nĩ eherio raũndi-inĩ ya gatatũ, mabũrũri macio mothe mahanire kamacoka kwĩ mwena wa Djibouti. Raila haha wĩtungumanĩre. Ngathĩti ĩno nĩraiga atĩ Kenya rungu rwa President William Ruto nĩ gũte ĩtete uge wayo. Kenya nĩ gũte ĩtete kĩrũgamo kĩayo kĩrĩa ĩkoretwo nakĩo mabũrũri-inĩ ma Afrika, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa mahĩtia maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩu. Kenya ngathĩti ĩno nĩraiga atĩ nĩĩgeretie kwĩyũmia thutha wa itanuka rĩrĩ ratanukirwo narĩo kũrĩa bũrũri wa Addis Ababa kana kũrĩa Ethiopia, kũrĩa Addis Ababa. Mũthabara wa Kenya ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Addis, ũririkane ũrarĩ mũthabara mũnene mũno, nĩ kũratuĩka kũrarĩ na andũ makĩria ma 300, na othe arĩa mareharĩirie gũkorwo magĩkũngũiya marahohete kũhoha. Mũndũ ũgeretie kwaria ndeto ici hanini eyũmĩtie nĩ Raila Odinga mwenyewe. Nĩ aroiga kana agĩcoka kũruta ndũmĩrĩri akiuga nĩ etĩkĩrĩte kũhotwo, na akĩoiga ena mwĩhoko atĩ arata ake nĩ mamũikĩirie kura. Thaa ici ũguo tũtingĩũka wega kũmenya nĩ mabũrũri hasa ũrĩa maikĩtie kura, tũtiũĩ ũrĩa mabũrũri maikĩtie kura tondũ kura ĩno ĩikagio na njĩra ya thiri. No Raila ahotwo, kũratuĩka nĩ athire na mũthabara mũnene wa Kenya mũkawa-inĩ ũrĩa aikaraga. Mũkawa ũcio nĩ waharĩrĩirio gũkũ. Raila nĩ acokire na mũthabara ũyũ wa Kenya. Andũ aya othe arĩa marĩ kũrĩa meteire ũhotani nĩ macokire kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ. Ona President William Ruto ngathĩti ĩno ũraiga arĩ thĩinĩ wa ndina ĩno yaharĩrĩirio ĩrĩa ũkũngũiya, no rĩu ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ irio cia gũgĩcakaya kũhotwo kwao. Raila akĩaria na arata ake ũhoro wa arata ake atĩ nĩ mamũikĩirie kura. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Raila arekaga ũguo nĩgetha ahuhũre kaũndũ gakoretwo gagĩthiũrũrũka. Nĩ gũkoretwo na mũhuhu ũroiga atĩ mabũrũri marĩa Kenya ĩracũthĩrĩirie atĩ mabũrũri macio nĩmo maracokire kũmĩtiganĩria ndagĩka ya mũthia. Nĩ ũkũririkana tũratindaga tũkĩirwo atĩ Raila ena support ya mabũrũri 28, atĩ aratigĩtie o mabũrũri 5 peke yake nĩgetha akinyie mabũrũri marĩa mereragwo 33, na Raila ndanakinyia kura ta icio tweragwo 28. Kura iria Raila ahetwo nyingĩ biũ nĩ kura 22 raũndi-inĩ ya gatandatũ, na hau niho acokire kwĩrwo eherere. President we ndarĩ araria ndeto ici ĩmwe kwa ĩmwe ciĩgiĩ gĩthurano kĩa Raila, no nĩ arekĩrĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia X akoiga nĩ arendera Yusuf ũyũ wa Djibouti wega, na agacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya karĩa Raila arahetwo. O rĩngĩ ngathĩti nĩ gatarĩria tũtiũĩ ũrĩa mabũrũri maraikĩtie kura, no Samia Suluhu wa Tanzania nĩ arahanyũkĩte e wa mbere kũgathĩrĩria ũhotani wa Djibouti. Ona hatirĩ handũ Samia Suluhu aragwetire Raila Odinga, ona gũtuĩka Raila nĩwe ũrahanaga tarĩ mũrirũkia wa bendera wa EAC, ndanamũgweta orona. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia maũndũ marĩa magĩkoretwo kana marĩa marathiaga na mbere. Twambe tũtigane na macio. Megiĩ AU tũcoke bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu ihoya rĩa kũingatithio gwa spika wa bunge Moses Wetangula nĩ rĩambĩkĩtwo kũrĩa bunge. Ihoya rĩrĩ kũratuĩka rĩrĩanĩtwo kũrĩkana nĩ wa bunge nĩ mwanaharakati wa Naikuru wĩtagwo Laban Omusundi. Omusundi arahoya MPs maingatithie Wetangula na akoiga Wetangula nĩ aregete kweherera siasa nĩgetha arute wĩra wake ta spika ũtarĩ na mũrengo arakomera wa gĩsiasa. Omusundi aroiga thĩna ũrĩa wĩ bunge nĩ Wetangula kwĩrigwo na Wetangula gwĩciria nĩ mũndũ wa rũhonge rwa gĩthirikari rũrĩa rwĩtagwo rwa executive atĩ kana gwĩciria nĩ njahĩrĩra ya presidency. Omusundi nĩ aroiga atĩ wagi wa wĩigĩrĩrĩki ũyũ wa Wetangula nĩ wonekanire hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ahagũragwo tondũ Wetangula ambĩrĩirie kuga nĩ aranyita maũndũ maya mothe mbaru ona maũndũ maya matarĩ maratemanio kũrĩa bunge nĩ oigĩte kĩũndũ gĩkĩ atĩ gĩatwarwo bunge nĩ agagĩkorwo agĩkĩhĩtũkia. Koguo maya nĩ maũndũ monekaga mabangĩtwo na Wetangula akeingĩrĩria na siasa. Ihoya rĩrĩ ũririkane rĩahota gũkorwo rĩgĩakania mwaki tondũ tayari MPs a Azimio mena matakuya manene nĩ Wetangula kũmatunyũkithia kĩrĩa marahetwo nĩ igoti nĩ marerĩtwo nĩ waingĩ kũrĩa bunge. No Wetangula aracoka arahohia mwĩhoko ũcio wao aroiga muungano wa Kenya Kwanza noguo wĩna ũingĩ. Ngathĩti ya Daily Nation, ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ũhoro wa Raila Odinga gũthiĩ kũrĩa AU. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronagwo tarĩ ũndũ mũnene mũno wa gũcenjia siasa cia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Maya mothe nĩ maũndũ megiĩ siasa cia 2027. President William Ruto ũndũ ũmwe na mbũtũ yake nĩ marendaga Raila athiĩ AU nĩgetha eherere siasa cia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No mũno nĩgetha Raila agagĩkorwo akĩmanyita mbaru mwaka wa 2027. No rĩu Raila nĩ araharaganĩire kũrĩa kwa AU kuga nĩ acoka bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ acoka siasa-inĩ cia kĩbũrũri cia thĩinĩ. Rĩu haha ngathĩti ĩno ĩroiga haha niho maundu mangĩcenjeria. Na ngathĩti ĩno ĩraiga mĩthako ya President William Ruto ĩrĩa arathakaga athakĩire kũrĩa AU. Ngathĩti ĩno ĩraiga mĩthako ĩno nĩ yambĩrĩirie kũhũrwo breki kana hihi ĩgakĩgĩa ona igeca. Mbere ĩyo ririkane Raila nĩ egũkorwo agĩcoka ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa ODM. Kĩama gĩkĩ nĩ arambĩte kwĩyaũra ũtongoria wakĩo akaneana o hanini kũrĩ Anyang' Nyong'o, no nĩ egũgĩcoka ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Na ihinda rĩrĩ ũririkane Raila ararĩ kambĩini-inĩ cia AU. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrahanĩte ka gĩkũgĩa na ngucanio, nĩ kĩrahanĩte ka kĩngĩgĩa na njatũkano. Koguo Raila ũndũ wa mbere egũkorwo agĩka nĩ egũcoka kũgeria gũthondeka kĩama gĩkĩ gĩake. Andũ othe nĩ maronaga ODM ndĩngĩhota gwĩtiria Raila atarĩ ho, no rĩu Raila nĩ egũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Acoka egũcoka ambĩrĩrie gwĩkĩra kĩama gĩkĩ riri na hihi gwĩkĩra kĩama gĩkĩ hinya. No thutha wa ũguo Raila ahota gũkorwo ena matua merĩ ma gũtua, ebatiĩ gũkorwo agĩka maũndũ merĩ, either athiĩ na mbere na ngwatanĩro yake na President William Ruto kana ambĩrĩrie maũndũ make ma ũregani. Raila nĩ mũndũ ũtamenyekaga wega, no maũndũ macio merĩ no akorwo akĩmeka mĩeri-inĩ yũkĩte. Ngathĩti ĩno ĩraiga mĩthako nĩ ĩgũgĩkorwo ĩ mĩingĩ ya gĩsiasa. Maũndũ maya no mage kuonekana o rĩo, no mage kuonekana immediately, no maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩruga, na meruga no tũrĩcoka kũmamenya mĩeri-inĩ ĩgũka. No Raila akĩaria e kũrĩa Addis Ababa, Ethiopia, thutha wa kũhotwo, nĩ arateteire William Ruto mũno na akoiga Ruto nĩ arageretie biũ kũmũtwara kũrĩa kwa AU, na akoiga gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe president ataramũhete. Aroiga kĩrĩa gĩothe arendaga nĩ araneagwo nĩgetha akinyanĩre. Aroiga nginya appointment cia gũcemania na atongoria a Africa atĩ President William Ruto nĩwe ũramũbangagĩra maũndũ mau mothe. We Rigathĩ wa Gachagua nĩ arendekithĩirie Raila ũhotani akĩmwĩtaga Kenya's finest. No Aru na Gachagua nĩ maronekanire magĩkũngũĩra na gũkena mũno nĩ ũndũ wa itungumana rĩrĩ rĩa Raila. Riboti nĩ ĩroigaga atĩ Gachagua agire kũgweta kĩama gĩake kĩerũ hĩndĩ ĩrĩa etanĩte akoiga atĩ nĩ aragweta ngari njerũ kana kĩama gĩake kĩerũ, atĩ nĩ agire gwĩka ũguo tondũ Gachagua nĩ aretagĩrĩra kuona ithurano cia AU ũrĩa igũthiĩ, eterere one kana hihi Raila nĩ egũka na mathũgũta, nĩgetha angĩgĩkorwo na mathũgũta makorwo makĩnyitana mang'ethanĩre na President William Ruto. Kalonzo nake rĩu nĩ arera Raila acoke Kenya manyitanĩre kũhonokia bũrũri wa Kenya ũrĩa aroiga atĩ ndũrathiĩ wega. Mudavadi gaka nĩ kaũndũ aragwetete akoiga nĩ kũrĩ andũ marenda Raila agwe nĩgetha oke amateithĩrĩrie kũgia thirikari. No maya magĩthiĩ na mbere Raila no gũgĩkorwo nĩ gĩũthi ahithĩte. Raila ũririkane nĩ master wa mĩnyonyo teno. Raila nĩ mũndũ ũtamenyekaga wega tondũ nĩ aigaga ũndũ ũmwe agacoka ageka ũndũ tofauti. Kĩrĩa kĩratuonia atĩ Raila no gũkorwo nĩ white ahithĩte, nĩ mĩnyonyo arabanga yake, nĩ mĩario ĩrarĩtio nĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Oburu Odinga. Oburu aragia rũthiomi rwa Raila Odinga. Ũririkane Oburu nĩwe watwĩrĩte o mbere atĩ no mathiĩ thirikari-inĩ ya William Ruto. Atwĩrĩte ona Raila akiugaga atĩ matingĩingĩra thirikari-inĩ ya William Ruto, atwĩrĩte no maingĩre thirikari-inĩ ya William Ruto. Hĩndĩ ĩyo Raila no thirikari ya William Ruto amenagĩrĩria, no Oburu agĩtwĩra thirikari-inĩ nĩkuo marorete. No rĩu Oburu nĩ aroiga atĩ 2027 ODM nĩ ĩkarũgamia mũndũ. Hihi ĩno nĩ mĩario ya kwĩyaka nĩgetha magagĩthiĩ metha-inĩ mena hinya? Siasa-inĩ ndũngĩgĩthiĩ ugĩte atĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Hihi no ũkorwo nĩ mĩario Marakäaria nĩgetha makahota gũthiĩ metha-inĩ mena hinya. No gũkorwo nĩ ma no marũgamie mũndũ, macokere magĩe na mĩario, na mĩario ĩrĩa mangĩgĩa nayo nĩ mĩario thutha wa gĩthurano. Thĩna nĩ atĩ thutha wa gĩthurano ndũngĩmenya no mũgakorwo mũkĩaria nake, to nginya akorwo mũkaria na President William Ruto. Na angĩkorwo nĩ ma ODM nĩ ĩkarũgamia mũndũ, mũndũ ũcio ti ũngĩ no mũhaka akorwo nĩ Raila Odinga. Ririkana, ODM mĩaka yothe ndĩrĩ yarũgamia mũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩa matuire marũgamĩtie nĩ Raila Odinga. Edwin Sifuna we nĩ akoretwo akiuga atĩ ODM ndĩraruta wĩra na kĩama kĩa UDA mbere ya gĩthurano, na akoiga ODM nĩ ĩkanyitana na kĩama kana ciama ingĩ iria igakorwo na wendi wa kũgitĩra na kũrora mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Oburu akoiga Ruto angĩkenda kwaria na ithuĩ nĩ agoka, no agoka kwaria na mũndũ ũrĩa ithuĩ tũgakorwo tũrũgamĩtie. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia na ira mena mũbango wa gwĩbanga mbere ya 2027. Gathani wa Mũcomba we nĩaroiga atĩ Raila nĩgetha ahorere thutha wa itungumana rĩrĩ rĩa AU atĩ nĩegũthondekerwo gĩtĩ gĩa Prime Minister kũgerera riboti ya Nandiko, na nĩ wega ũnyite atĩ Raila aracoka Kenya o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngucanio ciĩgiĩ nĩa mena ũingĩ kũrĩa mbunge. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ Raila angĩkorwo akĩingĩra ambĩrĩirie kwaria ũhoro wakĩo. Oho ririkane kĩama kĩa ODM kana tuge mwena wa mũng'ethanĩro nĩ marabangĩte mũcemanio wa kwarĩrĩria ndeto ĩno ya ũingĩ kũrĩa mbunge. Maramba gũtĩrĩria mũcemanio ũcio nĩgetha Raila akorwo arĩkia maũndũ make ma AU. Maũndũ make nĩ marĩkĩte na matinarĩka wega, koguo mahota gũkorwo mũcemanio ũcio nĩguo wa mbere Raila agagĩkorwo agĩtongoria ihinda-inĩ rĩu. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marakũngũire na njĩra nene kũgwa kwa Raila, makiugaga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩega tondũ Raila nĩ ũmwe wahũthĩrĩtwo kũingatithia mwana wao Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ kũrarĩ na ndũhiũ na no kũrĩ na ndũhiũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na kwĩna ndũhiũ maita merĩ. Kwĩna ndũhiũ cia andũ arĩa marona arĩ kĩũndũ kĩega Raila kũgwa tondũ nĩ ahũthĩrĩtwo kũingatithia Gachagua. Arĩa angĩ marakena tondũ nĩ monaga Uhuru Kenyatta nĩwe wabatiĩ gũkorwo agĩtwarwo kũrĩa kwa AU handũ ha Raila Odinga. Andũ aingĩ nĩ maroiga hihi korwo nĩ Uhuru Kenyatta, maũndũ ma Kenya kana mweke wa Kenya nĩ ũngĩragacĩrĩte. Gachagua nĩ arendithĩrĩirie Raila ũhotani hĩndĩ ĩno arathiaga kĩthurano kĩa AU, no nĩ kũroneka ndũmĩrĩri ya Gachagua nĩ siasa irahithanagio, ndũngĩgĩthiĩ kwĩyanĩka. Koguo gaka no gũkorwo nĩ kaũndũ Gachagua arathakaga siasa nako, arũmĩrĩri ake o nĩ gũkena marakenaga. Nduati Ngugi ũrĩa warĩ MP wa Gatanga aroiga nĩ makinyĩrĩte President William Ruto na makĩmwĩra aneane Uhuru Kenyatta kwa AU, no William Ruto nĩ aregire, na aregire tondũ nĩ endaga gũbanga maũndũ ma 2027 akĩhũthĩra ithurano ici cia AU. Mũrĩithi wa Kang'ara nake akoiga Kenya nĩ ĩngĩrakorirwo na mweke mwega korwo yaneanĩte Uhuru Kenyatta kana hihi mũndũ ta Martha Karua. Tũkĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, maya ma Raila Odinga nĩ maingĩ na nĩ ngũka nĩgetha tũkorwo tũkĩmanyihinyia ithaa rĩrĩ rĩngĩ, na tũtanarĩkia marĩa me ngathĩti-inĩ na mũngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ. President William Ruto arakombaga ciringi milioni 700 ma mĩrongo milioni 570 o mũthenya ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna kĩmũrutio ke njokere. President William Ruto arakombaga ciringi 570 million o mũthenya ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna kĩmũrutio. Ena ngombo njerũ akombete 18 kũringana na riboti ĩtamanĩtio kũrĩa mbunge. Ũguo nĩ kuga atĩ President William Ruto kuma Septemba 1 nginya Dithemba 31 mwaka mũhĩtũku akombire ciringi makĩria ma bilioni 68. Harĩ ngombo icio ndagweta njerũ 18, ngombo 15 ikombetwo bũrũri wa China na 3 ikombetwo mabũrũri ma Euro, na ĩmwe nginya tũkombete kũrĩa bũrũri wa Italy. Ũguo haha President William Ruto mĩaka ĩna kĩmũrutio, mĩeri ĩna kĩmũrutio arakombaga ciringi bilioni 17.2 oro mweri, arakombaga ciringi milioni 572.1 oro mũthenya. Nĩ kuga oro ithaa arakombaga ciringi milioni 23.8 o ndagĩka. President William Ruto arakombaga ciringi milioni arakombaga ciringi 397,292 ĩyo nĩ ndagĩka 397,000. Thirĩ wa bũrũri naguo karũga ũgakorwo rĩu nĩ ũkĩrĩte ciringi tririoni 12. Ũririkane mbunge nĩ yacenjirie watho, na mbunge yacenjia watho nĩ yaheire President William Ruto rwa gũkomba mbeca makĩria. Nĩ waigua, o ithaa arakombaga ciringi ũcio ndakorwo ndakwĩra milioni 572 o mũthenya. Macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndeto ya itungumana rĩrĩ rĩa baba. Rĩrĩ. Rĩrĩ ona nĩnjũĩ nake nĩ arauga. Mũthuri wa gũkũ gwitũ nĩonera thĩna kwene. Ithe wa Fidel rĩ. Nĩonera thĩna bũrũri wa ũgeni. Hĩ, na nĩguo twakĩmumagaria. Andũ ta 400. Niĩ ndikwenda gwĩtua atĩ ndikwenda gwĩkĩra ĩĩ nĩtwamumagaria mũno. Niĩ ndoigĩte ahotana nĩ sawa, agwa nĩ sawa. Ndirĩ na gĩkeno special kana kĩeha special. Ndĩ o hau. If anything, o rũcinĩ rũrũ ndokĩra ndĩ na mathĩna o marĩa ndĩrarĩ namo last year, o mathĩna marĩa ndĩrarĩ namo last week, marĩa ndĩrarĩ namo Friday. Matangĩninwo nĩ Koguo gwaka na kũhetũka ndirĩ na gwake. kĩndũ kĩnene kĩho na ndirĩ na kĩndũ kĩnene kĩeheretio. It's the same for me. Na noguo kũrĩ kũrĩ andũ aingĩ. No nä tå raigä te onake rä u agwa rita rä rä nä abatiä gå korwo akä tä ka må cemanio ngwä cia tå gå ka hau baadaye tondå gä korwo rahotwo homa wä må ciä kura nä iraiyagwo. Waro nä kä ingä hire. Må kura nä ciagaga gå kinyanä ra tondå thabarä nä twakoraga kä ng'ang'i. No rä u nginya ndicirä. Kä ng'ang'i kä kå nä kana nä kå må rathiä na andå acio. Tå kä rora ithurano ici cia AU, especially tukirorete mabũrũri marĩa maratitimũranaga mũno o ũrĩa kũratanyagwo noguo kũrathire bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Djibouti. Ũngĩrora mbara ĩno kana gĩtitimũrano gĩkĩ gĩakinya na Djibouti, ĩno ĩrarĩ mbara ya David na Goliath. Daudi and Goliath. Ũringithanĩtie Kenya na Djibouti, economy ya Kenya, GDP, tũgĩkinyĩria mwaka mũhĩtũku GDP ya Kenya nĩ 110 billion, bilioni 110. Djibouti nĩ 3.4. Kĩjeshi ndũngĩiganania still. Kenya ina military strength many many times igũrũ rĩa bũrũri ta wa Djibouti, although Djibouti nao nĩ magĩkoragwo makĩgunĩka tondũ mabũrũri marĩa mothe wĩiguaga me hinya nginyagia bũrũri ta wa France, mabũrũri maingĩ mena kambĩ cia jeshi kũu. Djibouti nĩ makoragwo me harĩa rũgongo na makoragwo mena ũrũgamĩrĩri wa gacĩra ga bata mũno guoka nĩ maũndũ ma ng'endo cia meri, koguo magagĩkorwo nĩ maragunĩka nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo mena mbeti cia majeshi macio mothe. No kĩjeshi bũrũri wa Kenya wĩ igũrũ. Guoka nĩ ũingĩ wa andũ, twĩ mirioni 55. Djibouti anga ndĩraigua nĩ matikinyĩte mirioni 1.5. Anga kĩndũ ta kĩu. Ũguo nĩ ta Kiambu. Nĩ kabũrũri kanini nginya ũingĩ wa andũ kĩndũ 1.5, kĩndũ ta kĩu. Koguo ĩno ĩrarĩ mbara ya David na Goliath. Tũke nginya na nĩkĩo wonire nginya matingĩhotire gwĩka matirĩ mbia cia campaign, matingĩhotire gwĩka campaign ta ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrekĩte. Kenya mũhuhu na ndeto iroiga atĩ tũrehũthĩrire makĩria ma ciringi bilioni 10 gwĩka campaign. Ũririkane campaign ici ti campaign cia gũkũ roko. Ici nĩ campaign irekagwo mabũrũri ma Afrika. Na ũrakora andũ acio State House. Na nĩ ũĩ baba no. Baba ndarathiaga na ndege o ĩguo ya mũrengo. Arathiaga private jet. Nĩ ĩmwe kwa ĩmwe. No, private jet. Yes, moja kwa moja. Ndarathiaga e wika. Arathiaga na kĩhĩri kĩa ndege. Nĩ ũĩ nĩ akĩendete to delegation. Ndegũthiĩ gũkoma mũkawa o ũguo. Arakomaga mĩkawa ĩrĩa wĩiguaga ĩrĩa ĩigwete biũ thĩinĩ wa thĩ. Na to ũguo ningĩ aya othe mathiĩte nake hĩndĩ ĩrĩa me mathabarĩ macio nĩ maheagwo mbia cia mũhuko. Allowances. Koguo actually ndĩraigua atĩ private jet ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ baba ĩrarĩhagĩrwo average ciringi mirioni 8 ithaa. 8 an hour. Milioni ithaa. Average. Icio nĩcio mbeca iria private jet irarĩ. Ĩni. Koguo ĩno nĩ campaign yahũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 10. Ngĩigua riboti ingĩ ĩraiga nĩ kĩndũ bilioni 5.4, ndiũĩ, no ndaigua ataaramu makiuga nĩ kĩndũ ciringi bilioni 10 mbeca. Ona Raila nĩ araragia kũrĩa Addis, aroiga gũtirĩ kĩndũ arendaga atananeo nĩgetha akinyanĩre kũrĩa kwa AU, etia mbeca akaneo mbeca. Tũrathiĩte nginya extent ya kwenda kũgũra tũbũrũri tũrĩa tũthĩni, tondũ nĩ kũrĩ tũmabũrũri tũthĩni Takĩrĩ na hinya. No nĩ tũkoragwo na uge kũrĩa kwa to kũrĩa nĩ Kwa kũrĩa nĩ ĩmwe, AUC. kũrĩa nĩ kĩiganaine. Koguo tũbũrũri tũtũ nĩmwe tũmwe nĩ tũrendaga gũtũgũra. Ona amwe arĩa mararĩ ihĩtahĩtano ici, amwe ngwĩciria nĩ marathiĩ makarĩrio. Nĩ ndũngĩnjiguithia nĩ gwatuĩkĩte atĩ kwĩna mũhũranĩri wa Somalia Sasa. ũgĩcoka gwĩtuĩka nĩ ehera. Nĩ ndĩciragia no korwo ndũngĩmenya. No kone kando. No korwo nĩ wewe Ũka. ũkea. Ũka. Nĩ gwatuĩkĩte nginya wa Djibouti anganga nake nĩ acemagwo anga akerwo we gweta kaũndũ. No ũririkane mabũrũri maya mothe me thĩinĩ wa AU nĩ makoragwo makĩrĩha membership. Na membership ĩrĩhagwo kũringana na ũtonga na hinya wanyu wa kĩbũrũri. Mabũrũri mamwe matirĩ mahota kwĩrĩhĩra membership nĩ ũndũ wa gũthĩna. Mabũrũri maya mamwe tũkĩmakinyĩra nĩ tũrameraga ona no tũmũrĩhĩre membership. Na inyuĩ mũgatũikĩria kura. Ũgatũikĩria kura Rĩu harĩa tũtoĩ nĩ kana membership icio na tũbeca tũtũ nĩ twakeneanĩtwo, no tũrathiĩte to an extent ya kwenda kuoya tũbũrũri tũtũ tũmanengere tũbeca kana tũkamarĩhĩre tũmathiĩte tũtũ twa AU nĩgetha koguo gũtirĩ ĩtagwo no expense spared. Gũtirĩ mbeca oro na ĩmwe ĩtanahũthĩka Raila agĩetherwo gĩtĩ. Mbeca icio ciothe nĩ cianyua maĩ. Nĩ sawa angĩkorwo mbeca cikĩrĩ kuo, no ta imagine mbeca icio ikĩhũthĩka na mũthenya wa ũmũthĩ tũraria, na ndũkahenio tondũ ũyũ nĩguo ũhoro wĩ wa ma. Tũtindaga tũkĩigua atĩ gũtirĩ na ARVs, ũma nĩ atĩ gũtirĩ. Gũtirĩ ARVs. Nĩ ũkũigua tũũndũ tũingĩ tũkĩrwo gũtirĩ na ndawa cia ARV. Thaa ici ũguo tũraria, kwĩna ũnyihu wa njanjo ya ciana cia ngengere ĩtagwo ya BCG, na ministry nĩ yũke twĩre nĩma kana nĩ kũrĩ kana gũtirĩ. He hĩndĩ ningĩ tũraigĩte ũguo maraiga nĩ kũrĩ, no bado andũ nĩ maraiga matirona ndawa ici mathiĩ thibitarĩ. Ndaiguire rĩu ningĩ atĩ ĩno nginya gũtirĩ kondomu, nginya kondomu no kaba cio cikĩage. Chitao. Ndĩranjire. Gũtirĩ, kwĩna ũnyihu. Nginya ndawa cia TB. Cia TB nĩcio itarĩ sure, no hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga kũigua gũtiarĩ. Kwarĩ na ũnyihu wa ndawa cia TB. Na nĩguo tũthire na mbeca. Haha mĩbira ĩno ndagweta rĩ, nguga kaũndũ kagwetetwo he hĩndĩ ndingĩ Nzeki, mũtongoria wa kanitha wa Catholic, Moi oigĩte atĩ nĩ agũra kondomu cia mirioni anga cigana, magana kadhaa. Ningĩ akĩmwĩra no aitanga mbia, tondũ andũ na kanitha wa Catholic ũkoragwo ũkiuga andũ matigane na maũndũ maya, wĩhokeke gwaku kana ũkĩ abstain. Moi akĩmwĩra kaũndũ niĩ ndirikanaga, na kaũndũ gaka nĩnyonaga Moi nĩ arĩtie ma. Moi amwĩrire atĩrĩrĩ, we ndingĩ wĩna mũnyaka, wĩ ũratongoria kanitha, andũ etĩkia, Etĩkia, andũ ahonoku. Andũ mahonokete na andũ mangĩhota ku abstain. No niĩ ndĩ president wa gũrũki, ndĩ president wa mumo ũtarenda kũmenya, Waimaramari. Ndĩ president wa andũ nginya metĩkĩtie gũtirĩ Ngai, na nĩ wĩra wakwa kũmamenyerera. Kũmagita. Koguo ndarehe mĩbira ĩno nĩgetha ũcio ũtangĩhota ku abstain one kĩndũ gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kwĩgitĩra. Gĩa kwĩgitia. Agĩcoka akĩra ndingĩ atĩrĩrĩ, ĩka ũguo ĩ, hoera andũ aya othe no mahunjĩrie ĩ, matige kũhũthĩra mĩbira ĩno ndarehe ĩ, yaga kũhũthĩka nĩ ngamĩcina, ya expire. No kuona nĩ ĩrahũthĩka rĩ, ndingĩakũre Ndingĩaga kũrehe. Ndingĩakũrehe. Koguo nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, ona andũ makiugaga atĩ ĩno ti ya bata, nĩ kũrĩ andũ no mũhaka marorwo na njĩra ĩno, tondũ ti etĩkia tondũ no ĩnĩ ngwendaga kuga, ũhoro wa kĩũndũ kĩrĩa kĩhana mũgarũ atĩ tũrahũthĩria mbeca icio ciothe ĩyu gũtarĩ ndawa icio ndagweta. Okay, sawa, na mbeca nĩ cianyua maĩ. Twacoka ningĩ twaumagara ithuothe. Ũyũ ũracindire ndonire maingĩrie na andũ ana tu. Akiũteke tũke hau o thutha wa ndagĩka 1.